O rĩrĩ gĩthurano kĩnene gĩa gĩbũrũri gĩtigarĩtie thikũ ithatũ gĩtabanio, mũingĩ na atongoria nĩmorĩtio marũmie thayũ hĩndĩ, mbere na thutha wa ithurano. Nĩ mĩario ĩikĩtio nĩ ndundu ya athuri a Gĩkũyũ kuma gĩcigo-inĩ mbunge gĩa Gatanga Mũrang'a, makiuga nĩ ihinda rũrĩrĩ rwa Mũgĩkũyũ kwaria na mũgambo ũmwe. Tondũ tũngĩikia mwena ũrĩa ũtagĩrĩire, ciũria icio tũreyũria tũgakorwo twĩkũ, tũgũtũra twĩyũragia. Koguo nĩkĩo tuonete arĩ wega athuri a wendi mwega makeruta indo ciao mũhuko na makahota gwĩta andũ, makarehe andũ gũkũ, tũgakorwo twĩna igongona inene mũno gũkũ Ndakaine Stadium. Mathiĩ mathurane peacefully, macoke macoke mĩciĩ-inĩ, meterere announcement ĩkwo, and then those who will celebrate will celebrate. Arĩa makahotwo ti kũhotwo. Kũu nĩ gũtuĩka kura nĩ cianyihanyiha. Athuri aya makindĩire na kuga mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta nowe mwaria wa rũrĩrĩ. Mũthingi wa rũrĩrĩ rũrĩa twaneire wa Gĩkũyũ ũrĩ ona Muigai wa Kenyatta. Na after mweri kenda ti gũtiga aratiga, atiga gĩtĩ ehera obici Mũthĩgi nowe wĩnaguo. Hĩndĩ ya gĩthurano kwa andũ maumaga Naikuru maikagĩria kura gũkũ Gatanga, kwĩ andũ maumaga Gĩthumo maikagĩria kura Gatanga, nginya Mombatha kura citũ no cigoka cioka gũkũ Gatanga. Mũgĩũka twamba gwĩbanga nĩgetha thayũ ũhunjio. Athuri aya arĩa megũcemanĩtie kũrĩanĩra na kũhoya kĩharo-inĩ kĩa Ndaka-inĩ Maugĩte marĩ thutha wa Raila Odinga hamwe na mũtirithia wake Martha Karua. Gĩthurano kĩhana tarĩ kĩgeranio kana ihenya rĩrĩa rĩteng'eraga na rĩkoywo namba ĩmwe. Koguo ũrĩa ingĩhoya andũ aitũ thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya handũ ya rũma, gĩthurano nĩ mũthenya wa kerĩ. Handũ-inĩ ya Kameme TV niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawĩra.